Ngakũnyita ũgeni oro rĩngĩ thĩinĩ wa channel ĩno twendete mũno. Nĩngwenda tũrore Liz Wanyoike ũrĩa ũrarĩkirie wa kũhurũka, angĩgakinya hau arakinyĩte na nginya thĩinĩ wa wonjoria mũtũrĩre-inĩ wake tũrore rũgano rwake. Na no nyende kwamba kũheana rambirambi ciakwa kũrĩ ciana ciake, kũrĩ the family members na kũrĩ fraternity ya NIBS hamwe na Akenya othe, amu Liz Wanyoike ararĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa society. Liz Wanyoike aciarirwo mweri-inĩ wa ikũmi na ũmwe tarĩki 28 mwaka-inĩ wa 1951, that is November 28, 1951, agĩciarĩrwo kauntĩ-inĩ ya Mũrang'a nĩ aciari ake erĩ na baba wao ũrĩa warĩ mwarimũ, agĩkorwo nĩambatĩrio gĩkĩro agĩgĩtuo cibũ thĩinĩ wa thirikari-inĩ ya Nyakerũ, nake mami wao arĩ mũrĩmi. Liz nĩakũrire na mathĩna maingĩ hĩndĩ ĩrĩa baba wao gwamenyekanire atĩ nĩarutithanagia wĩra na Mau Mau. Thutha wa gũtuo cibũ nĩaikirio njera, agĩgĩtigĩra mami wao mũrigo wa kũrera Liz hamwe na ciana ciao mũgwanja. Baba wa Liz Wanyoike nĩmanyitirwo nĩ thirikari ya Nyakerũ na magĩtwarwo thĩinĩ wa icagi, na hau nĩho mũndũ gwĩtwo Liz ahotire wa gũthiĩ thĩinĩ wa mathomo-inĩ make ma mũthingi ma primary school thĩinĩ wa Gathukĩ-inĩ primary school, na agĩgĩcoka agĩgĩthiĩ thĩinĩ wa high school ya Kahuhia Girls High School. Liz nĩacokire agĩthomera secretarial thĩinĩ wa kũrĩa kauntĩ-inĩ ya Naikuru, na agĩcoka agĩgĩthiĩ akĩruta wĩra kũrĩa Nakuru High School, na hau nĩho acokire agĩkĩjoin Kenyatta University College ĩyo ĩrĩa ĩtagwo KU, na hau nĩho acokire wa gũthomera diploma ya warimũ. Na mũndũ gwĩtwo Liz Wanyoike agĩkorwo agĩkenerera kũhingia kĩoneki gĩake kana kĩroto gĩake gĩa gũtuĩka mwarimũ eka diploma. Liz arĩkia Kenyatta University kana Kenyatta College nĩacokire agĩkĩhika na ndacokire mũciĩ ũrĩa abangĩte, na kũrĩ mwaka-inĩ wa 1972 nĩho amenyire nĩ mũritũ na agĩgĩtua matua ma gũikarania na mũthuri wake, na hau nĩho ambĩrĩirie career yake ya gũthomithia kũrĩa thukuru-inĩ wa Nairobi wa State House, na aheagwo ciringi itakinyĩte ngiri nĩ tondũ arĩhagwo 961 o mweri. Na thutha wa mĩaka ĩtatũ Liz nĩatiganire na wĩra kũu, na hamwe na mũthuri wake na partners angĩ makĩhingũra college yetagwo Temple College ya Secretarial, na biacara ĩyo ĩkĩagĩra mũno, na hau nĩho ahotire gũsave na akĩambia kũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda. No kĩhiko kĩa Liz Wanyoike nĩkĩagereire moritũ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, no ũmwe warĩ nĩ tondũ wa gap ĩrĩa yarĩ ho ya mĩaka gatagatĩ gake na mũthuri wake, gap ya mĩaka 16, na nĩ tondũ wa interest bado kwaga kũhanana, nĩ tondũ mũthuri arĩ na political interest, akĩona nĩ ciraringana kana nĩ ira clash na interest ciake, na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nĩehereire kĩhiko kĩu na akĩambia mũtũrĩre werũ. Nĩacokire agĩtonyerera thĩinĩ wa biacara, na hau nĩho ambĩrĩirie NIBS College na mbeca iria akoretwo save, na cukuru ũcio wa NIBS nĩwakorirwo ũkĩgerera mathĩna, no nĩwacokire ũgĩ-peak na ũkĩambia kwagĩra thĩinĩ wa biacara. Cukuru ũcio ambĩrĩirie na arutwo 25 na arimũ erĩ, na rĩu nĩwakoretwo wa expand mũno, nĩ expandĩte mũno, na Wanyoike Liz nĩahotire kuoya ĩka 10 kũrĩa Ruiru, na nĩho NIBS main campus ĩkoragwo, na NIBS nĩ marĩ na campus ingĩ ta Thika Town, Ongata Rongai, Ruiru, Kimbo, ona Nairobi CBD marĩ ona branch. Thutha wa Liz kũiga biacara kana thukuru wa NIBS, nĩacokire agĩ-venture thĩinĩ wa biacara ingĩ, na nĩatonyire thĩinĩ wa mĩkawa kana hospitality na junior education. Wanyoike Liz nĩakoretwo aiga mũkawa wa Imori Hotel Kĩrereshwa na Liz Wanyoike Preparatory School in Ruiru, Kiambu County.
na mũkawa ũcio nĩ ũratũmaga ciana iria irathomera kothi citiganĩte ta catering kũrĩa mwena wa NIBS makaga gũkorwo makĩgiĩka hĩndĩ ĩrĩa megwetha internship, koguo mathiaga internship kũrĩa Imori Hotel. Liz Wanyoike nĩ ararathimĩtwo na ciana 3, Wanyoike, Mburu, Stella Wanjiru na Erick Kariuki, na nĩo mamanĩnjaga biacara cia bamĩrĩ. Na kũrĩ Sunday ya mweri 14 January 2024, Liz Wanyoike nĩ ahurũkire thutha wa gũkorwo atoretio nĩ ndwari ya mũrimũ wa cancer. Liz nĩ arĩririkanagwo nĩ tondũ maũndũ marĩa atiga eka nĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩ maũndũ manene mũno, no tuge atĩ mĩaka ĩrĩa Liz Wanyoike akorwo aikarĩte nĩ mĩaka ya kĩrathimo, tondũ ona nĩ aragĩkĩrĩtie mĩaka ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ, mĩaka 70, koguo no tuge nĩ akorwo ahurũkĩte na mĩaka tũngiuga nĩ ararĩ mũrathime na mĩaka mĩega. Na ona ũndũ wa bata nĩ tondũ wa maũndũ marĩa atiga eka, nĩ tondũ kaingĩ mũndũ aririkanagwo nĩ tondũ wa impact ĩrĩa atiga thĩinĩ wa society. Tũgakiuga Ngai arokĩmũhe kĩhurũko gĩa tene na tene, na tũkomĩrĩria family members.